Nĩ mweri ũmwe mũhetũku kuma Peter Macharia ahurũkire thibitarĩ-inĩ mũnene wa KU kũrĩa arakomete kwa ihinda iraya akĩrigitwo mũrimũ wa kansa ya thakame, gĩkuũ kĩrĩa gĩtigĩte bamĩrĩ yake na kĩgirĩko kĩnene. Yake thibitarĩ ona ĩyo nĩ njega. Gĩkuũ kĩa Macharia gĩtigĩte bamĩrĩ yake na mũrigo wa marĩhi ma ciringi mirioni ĩmwe na nuthu thibitarĩ-inĩ wa KU, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mwĩrĩ wake ũhingĩrĩrio nĩ wagi wa mbeca, makiuga ona mangĩendia mũgũnda wao matingĩona ona nuthu ya mbeca icio. Rĩu gũkũ gwitũ gũtirĩ kĩndũ ona kĩ. Na rĩu ningĩ hĩndĩ ĩyo rĩu aracokire arakinya hĩndĩ ya gũkĩhurũka, twakĩiga mwĩrĩ twerirwo, twacoka twacoka kuo twerirwo tũtingĩnengerwo mwĩrĩ nĩ tondũ twĩna mbiru ya ciringi 1,527,000. Tũgĩkĩrwo tũinũke mũciĩ tũthiĩ tũgacarie mbeca. Kũringana na aciari a Macharia, ona thengia ya kwendia mahiũ mao, gwĩka harambĩ na gũkomba mbeca bengi, mahotete kuona ciringi 100,000, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte macingimanĩrwo ũrĩa megwĩka. Ndirĩ hĩndĩ njikaraga niĩ ndihotaga rĩu kũrĩa, ngeragia kũrĩa kĩndũ ngaremwo nĩ kũrĩa, na ndirikana mwana wakwa e mocarĩ, ona ndĩrauga Ngai andeithie ndigatũre haha nja ngacoka njoe thiĩ wĩra-inĩ, mwana wakwa e mocarĩ. Mũgũnda wao ũngĩendio ndũngĩkinya nginya nuthu ya mbeca icio, na nĩkĩo tũraigua na ithuĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte twĩ ta andũ a itũra, tondũ nĩ tũrarigwo mekũruta kũ mbia cia kũrĩha 1.5 mirioni gũthiĩ na igũrũ, icio ti mbia nini. Mbiru ĩno nĩ nenehire, niĩ ndirĩ ndona 1.5 mirioni ũguo na maitho. Niĩ ndakira ũguo na ndĩ harĩa hakwa ngaigua ngũrĩra, ngaigua ndanyitwo nĩ kĩeha, ngaigua rĩu ngwĩka atĩa, tondũ rĩu nĩ ndĩrarigwo rĩu tũgwĩka atĩa, gũtirĩ kĩndũ tũngĩnyita twendie, gũtirĩ ona kĩ. Kumana na thĩna ũyũ, aciari a Macharia mekorete hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte nĩ ũndũ wa meciria, makiuga andũ a itũũra ona nĩ matigĩte gũthiĩ macakaya. Ithuĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ twĩ nakĩo na tũtirĩ nĩ atĩa, ona rĩu twĩtanĩte harambĩ, rĩu andũ ona gũkũ gwitũ matiũkaga tondũ rĩu ena ciumia 3 kuma akua. Rĩu andũ mokire hĩndĩ ya kiumia kĩa mbere, rĩu gĩkĩ kĩngĩ matiũka. Ithuĩ tũtindaga gũkũ na ciana ici ciakwa o twetereire Ngai. Itũra na ithuĩ nĩ tũkinyĩte handũ tũkarigwo, tũgakinya mũico, tũkarigwo tũngĩhota kũmateithia atĩa, tondũ o mũthenya o mũthenya nĩ tũroka gũkũ, okorwo nĩ andũ a itũra rĩu nĩ maremirwo nĩ gũkaga o mũthenya o mũthenya, to mokire nginya makĩnoga. Mũtumia wa Macharia Ruth wahugĩte ciana ciao ikoretwo mũciĩ thutha wa kũingatwo thukuru, ũndũ ũrĩa wongereire kĩronda kĩao cumbĩ na kũmatiga na ruo, rĩu magĩkaĩra andũ a wendi mwega kũmakuatha na kũmateithia kũrĩha thirĩ ũyũ nĩguo mathike Macharia. Andũ a itũũra maugĩte nditi ĩrĩa ĩ mũciĩ ũyũ nĩ nene na magerio mao ma kũmahatũra nĩ maringĩte ihiga. Rĩu ngwĩra andũ a wendi mwega marore ũndũ ũyũ na tha na Ngai arute wĩra wao atũteithĩrĩrie, tondũ nĩgetha tũcokie mwĩrĩ wa Macharia tĩri-inĩ. Bamĩrĩ ĩno nĩ ĩrahoya ũteithio, na ũngĩenda kũmateithia no ũtũme ũteithio waku kũrĩ paybill namba 8058785, akaunti wĩkĩre rĩtwa rĩaku na rĩtwa kũruta Peter Macharia Funeral Fund, kuma itũũra-inĩ rĩa Matara, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo, kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u.